Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witu anenehe. Amen. Turugamite haha turi atumia a gikundi kia mathaithana a kanitha-ini uyu witu wa Njatha-ini Theophilus, na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witu Mother Church o mweri na magakorwo guku mweri wa gatano mweri 2, na ni mahoya ma deliverance. Ngai aro murathima mugiuka. Amen. Mahoya macio magatongorio ni ndungata ya Ngai twendete muno Archbishop John Githire. Turamunyita ogeni ohara mundu ari muthenya ucio mundu o wothe e karibu, ari muthuri ari mutumia ari mwanake kana muiretu ona ciana nini. Ngai wa murathime mugiuka. Kanitha ucio witu wa Njatha-ini Ngomongo we itu aria marurui mwi karibu mugiuka. Plus ninge no wirore TV ya Theophilus kana Murata wa Ngai muthenya ucio wa utakahota guka. Ngai wa murathime mukihariria guka na kwirorera. Karibuni sana, murathimwo ni Ngai mugiuka. Amen. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa imarindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Magari
gũtongorio nĩ Sami Nene na Efatha. Tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga mutuike ati niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni owa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Hamaritwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku, na turita athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri maria magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara gũthiĩ na mbere, maria tugatongorio nĩ theme ya deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Githire na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ, ngetwo Pastor Lucy Njoki, ngamũnyita ũgeni mũno makĩria, mũgoka mahoya ma mweri 2 kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ ndungata cia Ngai. Gũka kwanyu nĩ gũgakenerwo mũno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Amen, amen, amen.
Johana inyanya muraini wa 26 rikauga atiriri ndina maundu maingi batairio ni kumugira ona kumucirithia no riri uria wandekirie ni wama na nie maundu maria njiritwo niwe nomo njiraga kirindi na nikio riu Bishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church aragwitira mahoya manene ma o mweri tariki 2 mweri wa gatano. Ndetigithukania na waganu wa kihumo giakwa, ndetigithukania na oru wa kihumo giakwa. Igongona riri ni ria mwanya amu rigakorwo ria ukuri kana deliverance. Ndakararia magongona maruteirwo bururi wa Kenya. Tutigwetigira kwanirira kuga tutikoinamirira Afilisti, tutikoinamirira a Misiri, na mirimo ya Misiri ndegutukinyirira, mirimo na ogwati wa Misiri ndwetukinyirira, maruo ma Misiri matietukinyirira, tutire gwataniro na ariaganu. Ni ukanyitanira hamwe na ithui tugithathagia Ngai. Urukira galacia thuri othe na atumia na kiothe na airitu na cia ngenge wina irathimo mithemba yothe ya kirikaniro giaku tukimuhoya. Turekera maitho maitu, theria matu maitu, theria maitho maitu, theria ciega citu, tondu wi Ngai no tuthare ogwati-ini uyu. We ndwiricukitwo, we waikorokire Sodom na Gomora na mwaki na uviriti. Tuiguirire tha Ngai, itikira Mwathani kuigua gukaya na guthaithana gwitu. Tukurwo kuma mehia-ini. Wohoranaga netwarega premature death, netwakararia magongona mothe ma Saitani maruteirwo rungu rwa iria na makiria turithio na kiugo githeru kia Ngai. Ni ihinda ria kurugama no honokio uria winaguo. Mwathani arogocwo. Na ni ihinda ria kwinyitithania no honokio uria utathiraga no uria uteguthira. Isiraeli ni riathengagirio ng'aragu umuthi, maria thutha wa thikũ 2-3 makariganirwo, ningi magacoka o waganu-ini ni tondu wa hũni ya nda na makambararia ngai cia mihianano. No Ngai ni amakanagia, Ngai ni atũraga oigaga merwo kugerera tunua-ini twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai ni ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondu ni mwana wake wa kĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tuciarĩirwo waganu-ini, Ngai tutigithũkanie na waganu uyu wa ihumo citu. Ngai tutigithũkanie na mehia maya ma ihumo citu. Ririkana igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri na ni kuria Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo, Marurui na ni kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndukanatire. Mwathani arogocwo muno, ukire mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, menyereirwo ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ mũno na ngatoranĩrio niwe. Ngimenyaga mibango ĩrĩa mĩũru ĩbangagwo nĩ Saitani na andũ ake, ĩrĩa yothe ĩbangagwo nĩ ndaimono na andũ ake ndĩkinyanagĩra, tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ngamenya we wĩ mũrathime, niĩ ndĩ mũrathime,
na kiria urabangirwo ni Saitani gitie kinyanira. Kiria Saitani arenda gutharurukania giaku gitie tharuruka thiini wa ritwa ria Jesu. Undu uria Saitani arenda wike ni uguoyo hiyo kana ugie na guoya, tukage na guoya na uiganira ni tondu wa Mwathani. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai, ngamenya Jesu akuite iguru riakwa, na ngamenya tugomithanitio nie nawe ni Ngai ni tondu wa utungata uyu na ni tondu wa wira uyu kiumbe. Wi karibu sana aria tuli nao thiini wa kuma mabururi-ini ma nanja na aria tuli nao thiini wa bururi-ini wa Kenya. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na amurathime na amutoranirie. Iganoi ni wega wa Ngai na mundu o wothe athirwo ni roho wa guoya, tondu Ngai witu ni akuhotanire na ni akuririkanite, na akuririkanite tondu ni akwendete, akuririkanite tondu ni akuruwiriire na agakuhotanira maundu mothe. Ngai ni mwega ni tondu ndari undu akuhithite ndundu. Riria kwi bara ni arakuonia kwi bara, riria kwi roho wihithite utakufagia ni akuonagia na agakuguriria. Ngai amurathime muno. Hoi-ini mwega ni tondu muthenya muthenya wa Friday na Ngai witu ni atwihokera ithaa riri. Ni ngwenda tuthie na mbere na urutani uria Ngai witu arekereirie na hinya uria Ngai witu atuhete tumugocithie na tumutithie. Na nitukuhoya nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi. Kei tuhoe. Jesu wi mwagiriru na wi muthingu maundu-ini mothe. Uhotanaga bara ciothe ni tondu ni uri hinya na uhoti, na tondu wi muigua tha tuiguirire tha, na tondu wi muhotani ni thengio ni gutuhotanira bara cia mithemba yothe. Ni thengio ni tondu wa uria utuguuriirie maundu maria me hitho-ini, ugatuguuriria maroho ma wara, maroho ma uhinga, ona gutuguuriria roho wa Saitani uria ukagocemete wihananitie na roho wa nyau. Jesu ugatumenyithia na ugatuguuriria maundu mahithe. Ni thengio ni tondu wa andu aria marotete na nyau, umaguuriirie maundu me thiini muno aria twaritie nao na aria tutaritie nao. Na ni wega ni tondu kigongona-ini giki watua kwariria mundu umwe waragiria andu othe, andu 10 ni marotete iroto ihanaine. Uguo wi Ngai, ngamenya uyu ti murigo ukuithitie mundu umwe, ni murigo ukuithitie kigongona gigi othe. Ngagutia na ngagukumia Mwathani ni tondu wa roho wa ugi na roho wa umenyo na utauku na roho wa uguurio. Twahota gukorwo tugiciria bara ni cia mundu individual, no bara ni cia kigongona kia Ngai iria ihaririirio ni Saitani na andu ake, na iria ihaririirio ni aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio. Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira. Ubangaga maundu mothe na makabangika ni tondu waku, na ni njui ndukureka tuconoke, na ndukareka tuconorithio ni daimono, na aria manabanga gutuconora nio meguconoka. Aria managa gutuigua na gutwathikira Ngai kigongona kiama ni tondu wa uwe waku, onao matiriathikirwo. Na tondu ni uri hinya na uhoti Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa, athuri aya matiguconoka, atumia aya matiguconoka, anake na iritu na ciana nyinyi itiguconoka, ona nie ndiconoka. Ritwa riaku rirotugira. Ni gikeno kinene kuona wariirie andu matiganite me mabururi matiganite o undu umwe. Ngakena ni kumenya nduri undu hithaga andu aku ndundu. Ngakena ni kumenya nduri undu utaguragiria andu aku. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithagie, tukiario thingu ukoragwo ukiuma ngoro-ini citu thiini tutari na muku na ruthuro na uhinga na maundu matiganite. Tukiaria wendo tutigage kuwaria ta ng'ano,
twambĩrĩrie Ngai kĩgongona kĩa mawendo kuma ituri-inĩ ciothe 4 ciumaga rũhuho, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ njetereire kuona ũkĩrũa mbara ciothe iria ũguũrĩirie andũ aya, iria marĩirie na njĩra ya iroto na cioneki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njetereire kuona ũkĩgocithia, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ maya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na tondũ waragia hitho-inĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, Ngai wakwa mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũhingũraga andũ aku matũ ũkamekĩra ũhoro, ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndũmĩrĩri iria ũhete ndungata ici, ngakena nĩ kũmenya ndiraruta wĩra wa tũhũ. Mwarĩrie ũmwe wa kĩroho, mũiguĩre ũmwe wa kĩroho, kĩroto kĩmwe gĩa kĩroho, we wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesũ witũ, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Tũteithie kwagaga kũhũthia mĩgambo yaku, na kwagaga kũhũthia cioneki ona kana iroto ona irĩkũ, tondũ waragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩrutĩre wĩra ũyũ. Niĩ no kũndua ũnduĩtie mũrori, na tondũ nĩ wonete nĩ njagĩrĩire, hotithia kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ndigwĩtia gĩtĩo kũrĩ andũ, ndikwenda kwendwo nĩ andũ, no ndikũruta wĩra ngĩguoyohithagia andũ aku. Ngũruta wĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkene na gĩcanjamũke nĩgetha gĩgũkuhĩrĩrie mũno, na tumĩranie ngoro nawe ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tweiga harĩwe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ũrutani witũ ũkorwo umanĩte na kũrĩ we. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai nĩ amwendete. Nĩ ndĩ na andũ aingĩ mũno marotete na kĩroto kĩgiĩ nyau, andũ mehinga 14 na mararota the same. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko ma Ngai moigaga Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Rĩrĩa andũ makoma toro mũnene, nĩguo Ngai ahingũraga andũ matũ akamahe ũhoro, nĩguo ibuku rĩa Ayubu riugaga. Na aragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, andũ makoma makagwatwo nĩ toro mũnene. Nĩ ndakwĩrire ndũkanaire kĩroto ona kĩrĩkũ, na ndũkanahũthie kĩroto ona kĩrĩkũ. Na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ndũmĩrĩri nditũ mũno ĩna andũ a Ngai, na nĩ kuga nĩ mũkinyĩte handũ Roho wa Ngai araria ũndũ ũmwe. Nĩ tũkinyĩtio handũ Roho wa Ngai araria ũndũ ũmwe, na ũcio nĩguo kanitha. Ũcio nĩguo kanitha. Ndikwenda twĩgũthe gĩthũri kana twĩone, na ndikwenda twarie maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ iroto icio, tondũ nĩ njeterere rĩera-inĩ
no itionekana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũhete roho wa ũũgĩ na nĩ atũhete roho wa ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai kũrĩ ona maũndũ mangĩ maritũ egũthiĩ akĩmuonagia na akĩmũguũragĩria tondũ nĩ Ngai. Na ndirĩ ho kũraga kĩheo gĩaku. Na ona ũngĩhota Ngai witũ agũteithie na agũtungate mũno, nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩ gĩkeno gĩakwa. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa tũratungata atĩ niĩ no ndĩmũhithe ndundu, no Ngai ndaramũhitha ndundu. Ũguo mũrenda ũgima. Bwana asifiwe sana. Ngakena na ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Maũndũ marĩa marĩ thimũ-inĩ ĩno, mũndũ wa mbere kũmatũma arĩ Agnes Kimani, magĩũka moimanĩte thutha na andũ aingĩ marĩ mabũrũri ma nanja ndikũgweta othe, na ũngĩ warigĩrĩria wa Nyĩrĩ the same. Andũ rĩu makinya 15 marĩtie ũndũ ũmwe. Ithe ndwakĩmenya nĩ ũhete kĩroto gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũmwe exactly. Hatirĩ mũndũ ũrongerera na hatirĩ mũndũ ũraruta. Ingĩona ndũmĩirwo audio. Na tiga na njũĩ mũtikaraga state ĩmwe. Ingiuga mwĩna kaũndũ. Ingiuga atĩrĩrĩ na mwĩna kaharia andũ aya. Ingiuga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa kwĩragwo mũndũ akũnje gũtũ athiĩ ahoerwo gũtuĩke nĩ gwa kũnjũka. No tondũ nĩ njũĩ tũtungataga Ngai wĩ muoyo. Tondũ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra nĩ Ngai. Ndingĩira Ngai waku tondũ nawe ndũiraga Ngai wakwa. Ndingĩhũthia Ngai waku tondũ nawe ndũhũthĩtie Ngai ũrĩa tũratungata. Ndingĩnyarara ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ndingĩnyarara anointing ĩyo ĩ thĩinĩ waku. Tenyone yakwa nĩyo igũrũ mũno rĩu ndingĩhutĩka. Ingĩonerwo anointing yakwa igũrũ mũno. Woi. Rĩrĩa ũkeĩra wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Tĩri ũrathiĩ na magũrũ mũbuthu. Amen. Na rĩkorwo Ngai witũ no andeithie gũikara raini-inĩ ĩno ndĩ. Nawe ũikare raini-inĩ ĩyo rĩ. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai. Na nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Ngai atwĩhokeire. Rĩrĩa ndĩronire maũndũ maya ngĩtarĩrio nĩ andũ na ndamathoma no mũthĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ngĩire na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩwe ũgimarĩtie ciana ici. Na ndũkamake onokorwo ngũtigĩte na mĩaka ĩrĩ kana ũndigĩte na mwaka ũmwe ngĩgwĩta mwana. Nĩ tũraria ũhoro wa ciana cia kĩroho. Nĩ thengiũ tondũ nĩwe ũgimarĩtie andũ aya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ niĩ ona ingĩmahitha ndundu gũtirĩ wendo mahithĩte ndundu. Mwathani arogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ me mabũrũri matiganĩte no ũraria wĩ Ngai. Na ndũraria ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai wakwa mũno. Na rĩu ngaganganja na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta mũciari aciarĩte, hũthĩre kiugo gĩkĩ, kana kagima. Mwana mũgima. Ũkona mwana ũcio nĩonga wega, nĩ arĩkia mĩaka 2, nĩ athiĩ thukuru wega. Na athiĩ thukuru rĩ. Ithuĩ rĩ, twathiĩ thukuru rĩ,
twina mwana kiungo wa hau haitu twina thariri tuona wona andu moima parade ri ithu twinukaga tene twahinga thukuru na tukainuka biu ona tuigane twarikia thukuru na ni parade moima maundu macio no nginya andu makigerera thiini wa moyo no muciari ni akenaga onete mwana ucio ni arohiga mwana ucio ni arakura mwana ucio ni arathia kagia undu ucio ni ukenagia na ni ukenetie ngoro yakwa muno. Bwana asifiwe sana. Na ndukaneguthe githuri utuate we niwe ui maandiko maya muno, we niwe waragirio ni Ngai wi wika ati kwanyu gwaku hariwe noho Ngai akinyaga. Ngai ni vandu othe aria kwiriire mutharabaini. Amen. Nginya onani ona ndi mwihio na ndi muru Ngai ni angwiriire. Ona we na wi mwihio na wi muru Ngai ni agukwiriire. Bwana asifiwe sana. Kiria gituma tuge ndingigweta marĩtwa mothe nĩ tondũ ndiramenya nĩ mũgwethanwo na inyuĩ, nĩ mũkwambĩrĩria kwĩrwo Ngai aroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ wa Ngai ũgĩe ngoro-inĩ cianyu. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta mũndũ gũkorwo mũgima kiugo-inĩ kĩa Ngai, ta mũndũ gũkorwo mũgima wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njiguĩte na nĩ nyonete, nĩ mwandĩkĩte na nĩ thomete, nĩ thikĩrĩirie audio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndikana mũgambo ũyũ nĩ ũkũnyitĩka nĩgetha mũigue na mũnyite. Ici nĩ audio ngwenda gũthaka o ĩmwe tu, nĩgetha we ndwandĩkĩte audio wandĩkĩte message. Erĩ nĩo mandĩkĩte audio. Ngwenda kũmĩthaka hanini nĩgetha andũ aya mamenye kũrĩ ũrĩa Ngai aroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, ke tũtigane nayo, ke tũtige kũmĩthaka. Iganĩrai tu nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai, ngoro yakwa nĩ ikenetio nĩ inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ rĩ, ngwendaga mũthomithie. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũgũthomithia na nĩ inyuĩ mũgũcokia ciũria ici. Nĩ twanyitanĩra na ndũkage kũ-participate handũ, na ndũkana participate handũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na guoya. Na ũmũthĩ nĩ tũigĩte no tũcokie ciũria cigana ũna na gũthoma o maandĩko marĩa tũrarĩ namo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 14 na nĩ tũrakinyĩtie kamũra-inĩ ga 26 na ndikwenda gũgacokera nĩgetha tũikaikũrũke hau kĩanda. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩramenya Ngai nĩ akũhete ũũgĩ, Ngai nĩ akũhete ũmenyo na nĩ akũhete ũtaũku. Nowe maandĩko maya ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wamo rĩ, nĩ makũhutĩtie na nĩ mahutĩtie mũno. Ũngĩmataũra atĩa? Ũngĩrwo hunjie rĩ, ũngĩmahunjia atĩa? Tondũ twĩ thĩinĩ wa makanitha tofauti.
huthira kanitha uria ui. Uyu ni kanitha wa Theophilus. Uyu ni kanitha ucio ungi. No ucio ungi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tareke tuthome maandĩko thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 14 verse 27. Na ndikwenda ũtuĩre mũndũ ciira. Na ndikwenda we tũrathoma arĩ kanitha wa kanana niĩ ndĩtuĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu haha ti kanitha witũ wĩkaga. Ndũgoke na kanitha wanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ na ithuĩ witũ harĩ ũndũ wĩkaga. Haya. Kamũrĩri ga 27 nĩroiga atĩrĩrĩ. Kũngĩgĩkorwo nĩ gũkwario rũthiomi-rĩ, nĩ rũkĩario nĩ andũ ta erĩ. Nĩguo na matigakĩre atatũ. Kwanyu kũrĩa wanathiĩ-rĩ, thiomi ciaragio nĩ andũ aigana? Nĩkĩo ndakwĩra nĩ ũkũndaũrĩra na ũnjĩre. Tondũ na ciũrio nani haha ngũkũria ũthomithio ũmũthĩ. O mũndũ ihinda rĩake. Thiomi ici-rĩ nĩ cietanagĩrĩra. Arĩ na rĩire witũ. O mũndũ ihinda. Ta thikĩrĩria na kũgĩe na mũndũ wa gũtaũranĩra. Thiomi cia mahinda maya tũtaũraga ũndũ ũmwe. Thiomi citũ itikoragwo na prophecy thĩinĩ wacio. Ndika nĩ twanyitanĩra. Thiomi citũ itikoragwo na kuohora thĩinĩ wacio. Thiomi citũ itikoragwo na kĩhonia thĩinĩ wacio. Thiomi citũ nĩ cia kwĩgana no ũthiomire kahinda karaihu gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No wanĩrĩire aiguo gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũhoro very sensitive. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ti wa gũcuhwo nake. No nĩ tũmũnyararithĩtie thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩrĩa hũrĩtwo ya kwaria ũhoro wa family planning atumia makĩhunjia nĩ nditũ. Ĩtũmire nginya ũmũthĩ njarĩrio ũru handũ nyuma harĩa Mwea nĩ mũtumia. Rĩu ũkwenda rĩu twĩke atĩa rĩu? Nĩ ndakena nĩ gũgĩkuona Theophilus. No kaĩ he handũ ratũhatĩrĩirie. Tũroigire twĩkagĩra mĩigua. Ndamwĩra ndikwenda ndaimono. Reke nyue gacai. Nĩguo ndĩmwĩrire ndikwenda ndaimono. Kenyue gacai gakwa na thayũ ndĩthire kũrĩa ndĩrathiĩ ti kũrĩ we ngũkaga. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo ndĩmwĩrire. Ndikwenda ndaimono. Reke ndĩnyuire gacai gakwa na thayũ ndĩthiĩre kũrĩa ndĩrethiĩra. Bwana asifiwe sana. Ngira kengĩkire. Angĩkorwo na kĩũria no ũru-rĩ. O ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Haha ũranyona ndĩ kanitha. Haha ndoka kũnyua cai. Thoma maandĩko. O ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ marĩ nĩ ihinda rĩa mandathi. Ndamwa itakĩhingĩte. Itakiugĩte nĩ ndĩhingĩte niĩ. Bwana asifiwe sana. Tawitũ nĩ mwĩhokeku. Mbara tũkorwo tũthiũrũrũkĩirio nĩcio. Rũmena rũthũũro tũkorwo tũthiũrũrũkĩirio nĩcio. Harĩ mũtungatĩri wa Njethire
last week. Ini this week kan last week. Mwathani arogocwo. Akijira kihunjio kiu nikio ahunjagia gwake kanitha na nĩ mũtumia. Akijira we nginya mĩcemanio-inĩ ya atungatĩri ndathiaga nĩ aingatirwo. Bwana asifiwe sana. Akijira hoera ngĩe na hinya tondũ niĩ ngĩhunjia ũhoro ũcio ndĩ mũtumia nawe wĩ mũndũrũme nĩ harabatarania Ngai na tũkĩhoya mũno kĩmwĩra thiĩ ũhoro. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wa thiomi andũ aingĩ matirĩ mataũkwo nĩ ũhoro wa thiomi. Na nĩkĩo tũrathomire kamũra-inĩ ga 26 ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Rumwe rũiguĩkaga harĩa rũrĩa rũngĩ haha ũngĩ nĩ thaburi haha raina. Bwana asifiwe sana. No tũrerirwo kĩrekagei maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ mongerereke hinya. Atĩ kũngĩgĩkorwo nĩ gũkwario rũthiomi-rĩ nĩ rũkĩario nĩ andũ ta erĩ na matigakĩrĩ atatũ nĩ watho kiugo-inĩ kĩa Ngai. O mũndũ o ihinda rĩake na kũgĩe na mũndũ wa gũtaũranĩra. No mũndũ wa gũtaũranĩra akoragwo arĩ o ũmwe kanitha-inĩ. Karoho Mũtheru okaga harĩ o mũndũ ũmwe. Mũndũ wa gũthioma karĩ o mũndũ ũmwe ũthiomaga. Nĩ mũĩ thiomi cia Roho Mũtheru ti cia andũ individual. Nĩ mũĩ rũthiomi rwa Roho Mũtheru ti rwa gĩthirĩ wiki ũyũ wa Nding'ũri na Waithĩra. Mwathani arogocwo. Tathiĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki na mũndũ wa Ngai erĩ, Balamu na Balaki. Gatagatĩ-inĩ ka mũiguĩre na muonere warĩ tofauti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa Ngai okire atariĩ ta mwaki mbere ya ndigiri. Ti ndigiri yaririe ta mũndũ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai waririe wĩ thĩinĩ wa ndigiri. Ũkĩũria mũndũ wa Ngai tondũ ndarataũkwo na ndarona, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku? Githĩ ti niĩ ũtũire ũthiaga na niĩ kũndũ guothe? Nĩ ũrĩ wona ngwĩkĩte gĩko ta gĩkĩ rĩngĩ? Roho aria nĩguo mũndũ ũcio wa Ngai ahingũkire maitho. Haya. Roho angĩaria ahingũraga andũ maitho na kohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndini ti kũigĩrĩrwo, thiomi ti kũigĩrĩrwo moko. Thiomi ti kandi ya gĩathĩ kana ya kĩbatithio. Nĩ iheo cia Roho Mũtheru iheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na no thiomi no irekererio harĩ mũndũ o wothe. No ithuĩ tondũ tũtiĩtĩkĩtie
nikio tuonaga thiomi tarĩ cia ng'ania. Asa ti cia ng'ania. Bwana asifiwe sana. Roho Mutheru wa Ngai aroge iguru rĩanyu ariũ na ithe witũ. Aroge iguru ritũ nigetha twĩguũrĩrie ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana. Hari mũndũ ũnjũririe atĩrĩrĩ, Roho Mutheru no oke ũgĩthiĩ na njĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho Mutheru wa Ngai akinyagĩra kĩrĩa gĩgĩake na kĩrĩa thĩtwo akinyĩre, kĩrĩa gĩtheru na kĩrĩa arendwo atherie. Tarora mũndũ ta Saũlũ, mũgambo ũkĩmũria, Saũlũ, Saũlũ nyariraga nĩkĩrĩ? Kaĩ arĩ gwake mũciĩ? Githĩ ndarĩ njĩra-inĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩũramenya hĩndĩ ĩyo ya tene Roho Mutheru wa Ngai okaga party time. Atĩ naguo Roho Mutheru ũkĩgĩa na Samson, akĩgĩa na hinya, akĩhota kũgaganyũra. Naguo Roho Mutheru ũkĩgĩa na mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ũgĩũka ũkĩgĩa nake, akĩhota kũraga nduba na kĩana kĩa mũrũthi. Ũguo ndarĩ wĩra atangĩruta Roho Mutheru wa Ngai, tondũ nĩ mũtheru harĩ mũndũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na matunda marĩa mwaragia ũhoro wamo, matunda 9 ma Roho Mutheru, ariũ na ithe witũ nĩ tũkũbatara tũmathome rĩmwe kwa rĩmwe. Kaba tũcoke natharĩ, no tũrĩthome rĩmwe kwa rĩmwe, tũtigakorwo tũtiahũrire mbira. Nĩkĩo tũrahũra mbira kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Nigetha tũtaũkwo na tũmenye kanitha ũyũ wa kanana ũbatiĩ gũikara atĩa. Werĩ, nĩ itunda rĩrĩkũ hetwo nĩ Ngai rĩa Roho Mutheru? Niĩ rĩ, nĩ itunda rĩrĩkũ hetwo nĩ Ngai? Tarĩu woka mwena-inĩ wa tungatĩri rĩ, othe mendaga kũheo itunda rĩa deliverance, tondũ thĩinĩ wa itunda rĩa deliverance kana ũhoro wa ũruti wa magongona nĩkuo mbeca ikoragwo irĩ. Iyo niyo area ĩrĩa ndongu mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na tungatĩri matiendaga kũigua ngiuga ũguo. Andũ othe mendaga gũkorwo nĩ deliverance. Andũ othe mendaga gũkorwo nĩ aruti magongona. Na makaria ũru, tondũ kũu nĩkuo mbeca irĩ na nĩkuo mbeca ikomete. Na nĩ tũmũthomithĩtie na tũkamwĩra ona Saũlũ aitĩrĩrio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, erire ngombo ya ithe ti wega gũthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Mwathani arogocwo. Nĩ kũĩkaine gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩa tũhũ. Na ithuothe ahunjia twendaga gũkorwo twĩ Petro, twendaga gũkorwo twĩ Johana, twendaga gũkorwo twĩ James. Tondũ nĩ gũtongorio nĩ ũruti wa magongona nĩgetha ngĩe kanyamũ, nĩgetha ngũre gakari, nĩgetha nyone mbeca cia gũthiĩ kwenjwo. Tau Josephine Wanjira nderĩgĩte kũndũmĩra mbeca cia kwenjwo, rekei ndĩmũthitange. Nderĩgĩte tau ndĩratigĩtie hanini mũno. Kristo nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio.
nikio gitumaga wone ahunjia othe twaingĩrĩire deliverance, nikio gitumaga wone ithuothe twaingĩrĩire magongona-inĩ nigetha kũrutwo Mwathani arogocwo. Ithuothe nginya onaniĩ tũingĩrĩire deliverance tũkaingĩrĩra magongona-inĩ nigetha kũrutwo, tondũ area ya deliverance nĩ area nĩ ta kĩrĩa, nĩ ta ministry ya finance bũrũri-inĩ, kana ministry ĩrĩa ĩkĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, wĩra ũyũ nĩ mũgayane. Nĩ kũrĩ itunda rĩtahutagio matunda-inĩ macio kenda, tondũ no umeng'ũ ũtarĩ ũrarĩa, ũtarĩ ũrahotherwo, ũtarĩ kũroka mũndũ kũruta sacrifice, ũtarĩ mũndũ ũgũkũria wĩ mwega, andũ arĩa watungata magakwĩra Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora. No nĩrĩo rĩtongu mũno ũthamaki-inĩ wa Baba. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩtĩkĩra tũmacokere rĩmwe kwa rĩmwe, na ndiramenya kana tũkũmaikia gatagatĩ-inĩ ka kanitha ũyũ wa kanana, tondũ anga nĩ ũgũkĩraiha mũno. Bwana asifiwe sana, nigetha twĩtaũkwo na twĩmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ no ũkorwo nĩ ũrĩ kĩheo gĩaku kĩa Roho Mũtheru no ndũgĩtaũkagwo, no mũthĩnjĩri Ngai nĩ agĩtaũkagwo agagĩkunĩka, ndũkae kumĩra ũmwe outdo. Ũkĩra pastor wanyu we ũhunjie gũkĩra mũtumia wa bishop kana bishop wanyu, ũkũingatwo kanitha rũcinĩ, ũkorwo nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ motugi wa Ngai na ũtungata wa Ngai, na wĩ mũmemba kũrĩa kwanja nĩ kũhata ũhataga, we wĩ kiri na we ucoke haha ũke atĩ warũgama gũtambũrũkia kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraiguĩka na kanitha wothe ũkagĩa na presence ya Ngai, tondũ wĩna kĩheo kĩu nĩkĩo kĩgũthagwo. Na hunjia nĩ marahunithia ndĩrĩ ũmwe, ndingiuga ndĩ mwagĩrĩru. Na wahunjia arĩa maroimĩra upcoming pastors mena ihenya, marenda kũingĩra huduma-inĩ matongete na magĩte igweta. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo andũ othe mahana thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau nĩho tũrũgamĩire, maroka na ihenya rĩho, maroka na ihenya rĩho rĩa kwenda gũtonga rũcinĩ, ti tondũ nao nĩ ete na nĩ arathime. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 28. Na kwaga mũtaũranĩri-rĩ, mũndũ nĩ ekirĩre ki. Hau kĩũngano-inĩ gĩa kanitha akĩarĩrie we mwene o akĩaragĩria Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ mũndũ angĩina rwĩmbo rũmwe atuĩkaga mũhunjia wa ũhoro, amenya gũthoma raini igĩrĩ cia Bible agatuĩka mũrĩithi na akambĩrĩria gwĩtia sacrifice. Ndarũgama ndahingũra kanitha ũmwe tu we. Bwana asifiwe sana. Ũrutani nĩ mwega
na nĩ ũkĩrũkanĩte. No ũmenyerere mũno nyũmba yanyu ndĩkanorotwo ta nyũmba ya ariũ a Skefa. Ũmenyerere maitũguo, thoguo, tataguo, coguo ndakanahoa ihoya rĩ ũrimũ rĩgakwerekeria thĩna-inĩ. Nyina wa ariũ a Zebedi thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, mũtumia kĩrimũ, tondũ nĩguo ndĩmwĩtaga. Mwena ũyũ ũngĩ ngamwĩta mũtumia mũũgĩ, mwena ũyũ ũngĩ ngamwĩta mũtumia wĩyendete. Ndarĩ prayer request ingĩendaga tiga o ya gwake, na nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Bishop taringithia ihoya, taringithia ihoya, taringithia ihoya. Wĩra no waku. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ angĩ tũhoyaga nao, twahoya nake rĩa mbere akenda tũhoe rĩa kenere, ngama rĩa gatatũ ndirahoya, githĩ ndikũhoire thimũ-inĩ, ikara na macio ngũhoire na wĩiganĩre, tiga kũngia kũrĩ andũ angĩ me raini-inĩ. Karĩ we njahe kĩũmbĩrĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩũkĩra gũthiĩ bafu, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere akĩnyua cai, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩthiĩ kĩoro, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩthiĩ ndũnyũ. Rĩu nĩ ndakinya ndũnyũ ndĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia ĩ, ta hoera maigue nĩ ũhoyagĩra. We ndũkahane nyina wa ariũ a Zebedi, tiga ũrimũ, nĩguo kiugo kĩratwĩrire. Mwathani arogocwo. Arang'ang'ana gatagatĩ-inĩ ka andũ, kang'ang'ana. Mwathani arogocwo. Agakinya he Jesu, na aroka ahũmĩte na gathigino gaceke. Wĩ mwega mũrutani. Nĩ niĩ ndoka, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ũikaraga harĩa kona-inĩ. Nona hau, ona aratua mendũgũ mũno na Jesu. Ona ngũkaga nĩ tondũ wa ariũ akwa. Ngwendaga atĩrĩrĩ, ariũ akwa rĩ, ũmwe agaikara mwena-inĩ wa ũrĩo, no ũrĩa ũngĩ agaikara mwena-inĩ wa ũmotho. Jesu akĩmwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya, ona inyuĩ. Ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmotho na ũrĩa ũka na kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũrĩo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya na nĩ kũrĩ aciari mahakanagĩrĩra ciana ciao nĩgetha ituĩke atungatĩri. Aga kuoywo akahakana nĩgetha atigĩrĩre nĩ aingĩra ũtungata-inĩ. Nĩ nyina wa ariũ a Zebedi. Bwana asifiwe sana. Nathi ahũmĩte eheretie andũ, eheretie andũ, mũtumia mũtungu mũthiginu, nĩ ũkũmweherera. To kĩũngano-inĩ nĩ kĩnene, arabu ena hinya na nĩ mũraihu. Ũgeciria nĩ ibataro rĩa bata mũno ateng'eria. Haleluya. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrutani, niĩ ndĩ na ihĩ ici, na ngwendaga kĩmwe tondũ nĩ gĩthomu na nĩ kĩũgĩ, nĩ gĩtungu kĩerũ, na gĩtirĩ hang'i cia matũ, gĩtirĩ kaũgũ. Nĩ anake arĩa arũngarũ, nĩ aciari arĩa maringagĩrĩria andũ ciana ciao, nĩ aciari arĩa matetagĩra ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio nĩ monekaga mũno mũno rũracio-inĩ. Ta mũirĩtu witũ ndarĩ kaũgũ na ndarĩ ũndũ, no hĩndĩ ĩyo rĩ, arabu nĩ wamenya nĩ athomete, ũkarigwo atĩ kawe ũgũthiĩte kuo wĩ illiterate, kawe ũgũthiĩte kũgũrana ũtarĩ mũthomu. Rĩu nyina wa ariũ a Zebedi agĩkinya harĩ Jesu ahũmĩte mũno. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona prayer request yakwa ndiuma nene, mũndũ wa Ngai, mũnabii, mũndũ wa Ngai. Ngwendaga mwanake ũcio ũmwe wakwa rĩ, ũmwe agakorwo nĩwe ũgũikara mwena waku wa ũrĩo, no ũcio ũngĩ agakorwo nĩwe ũgũikara mwena waku wa ũmotho. Jesu akĩmwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya. Mwathani arogocwo, ti wĩra wakwa. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na kanitha-inĩ andũ matirĩ maragimara kĩroho. Ũhoyagĩra andũ nĩ twaregana na mĩrimũ yothe, nĩ twaregana na mathĩna mothe, na nĩ kĩgongona-inĩ nĩ twaregana na
mathire ukona mundu arite raini ngoka gukwira atiriri ndina thire wa bengi ngwendaga uhoe na ni uhoire uguo ndaretikia arenda gukugia na nikio gitumaga andu mature mataringeirwo ciama na ange makaringirwo na ruai ni gwakanjwo roho wa mathire kigongona-ini Ngai ni thengio na mundu ucio akaiganira nake ainukira ucio kuinuke murathime Bwana asifiwe sana. Niĩ-rĩ ngũkaga tũhoe tondũ ndĩrerirwo ndĩna kansa ya nyondo na nĩ ũhoire kansa harĩa kĩgongona-inĩ ũkarigwo atĩ kũhoire kansa ya gũtũ watiga ya nyondo hihi ũkona ĩtatiga githĩ kansa ti kansa githĩ tũtihoire ũkĩra mũndũ githĩ tũtihoire nĩ tũhoire no niĩ ngenaga ũhoire one on one nĩ nyina wa Aria Sebedi mekwe ingi. Bwana asifiwe sana. No magutindikiririe ciana ciao ukamaka. Mwathani arogocwo Ngai arotuteithia. Maandiko makoiga atiriri kamara-ini ga 29 haya nao aheani uhoro ni maragie o eri kana atatu na andu aria angi makuranage uthikiririe muno makuranage uria gukugwo andu aria angi makuranage uria gukugwo. Bwana asifiwe sana. Hauta kururira na weyuria atiriri we ni uri kuranaga uria gukugwo ni turi kuranaga tondu twaigira thiini wa matunda-ini mothe ma roho ni kuri na itunda riho ri cama muno tukuri tauko na tukumenya uhoro wario ria gukurana ma roho. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno na amwike wega. Hallelujah. Tathikiriria uguria Paulo atariirie wega uhoro uyu thiini wa kanitha wa Korinitho thiini wa kamũra-inĩ ka 30. No riri mundu ungi uikaire ho angikorwo ari na undu aguũrĩrio uria wa mbere ni akire tikage bara ni gukorwo gutire kigiria muheane uhoro inyuothe gutire mundu hingireirio uguo gutire mundu utangiamukira roho mutheru. Amen. Gutire kigiria muheane uhoro inyuothe mwi kiungano-ini ni ithuĩ twetumireire ati no nginya ngatongoria kiungano tonenie bishop wakio Ngai ejehererie roho uyu wa mwitio thiini wakwa ngorwo ngimenya na ngitaukwo kuria kwina thambia aiti mangiharurukirie roho mutheru wa Ngai ona nie mandungate kwajero korwo ndwikira kiratu kiega wikira kiratu kia mukanya kia inamu ndungiheo handu ona ungikorwo gitungatwo ni roho mutheru tondu kanitha uyurite muthutukanio wa iruka uyurite rumena uyurite kihuthanio uyurite uirano uyurite kinyararano na gutira andu mauthi gutwira andu cira njuko ciacokire festere riu nicio imire mikawa-ini na saluni ogo nduri uramenya njuko iria moto habari moto siko festere sasa si wabici-ini cia makanitha
nicio imire saluni, nicio imire mikawa-ini. Juko si thĩinĩ wa first room iria tũthiaga kwĩharĩrĩria tũgĩkĩraga matonyo mega ta marĩa ma Harũni erirwo ekĩrage akegemia. Bwana asifiwe sana. Nĩcio imire kũrĩa matuka-inĩ, cikiuma mbucĩrĩ-inĩ kwa nyama, cikiuma saluni-inĩ, cikiuma nduka-inĩ, ikiuma mĩkawa-inĩ, ciĩ nyũmba-inĩ ya na thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kũu nĩkuo Juko irĩ, nĩkuo rũthũũro rũrĩ. Nyũmba ya na thĩinĩ ĩrĩa maandĩko moigĩte waingĩra rĩrĩa ũgwĩta thoguo ũrĩa ũrĩ hitho-inĩ, cokia mũrango ũmwĩre ũrĩa nyũmba ya na thĩinĩ ya hitho gwĩta thoguo nĩwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa Juko, nĩwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa waganu, nĩwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa kũninana. Ngai aromũteithia ariũ na ithe witũ, mũigue kana mwage kũigua, arĩa mĩiguai kana mũikare. Niĩ ndaria ugakoraga nĩ wabici ya kanitha no andũ mekũu nginya thaa 8, no gũcora maracora ũrĩa mekũrũnda athuri ene, ũrĩa mekũrũnda athuri ao, ũrĩa mekũrũnda atumia ao, ũrĩa mekũnina ciana ciene. No Juko theri, kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩnyinyi kuo. Amen. Na nĩkĩo mũrerwo mũkũranage ũrĩa gũkugwo. Na rĩrĩ mũndũ ũngĩ ũikaire ho angĩkorwo arĩ na ũndũ aguũrĩrio, ũrĩa wa mbere nĩ akire. Ona ũngĩguũrĩrio ndũngĩario ũtarĩ na rũtha rwa bishop. His Grace Honorable Right Reverend Bishop John Githiri atarĩtie rĩ na atakũhete rũtha rĩ, rĩu andũ nĩ maguoyohirio. Ti roho wa Ngai ũtungataga kĩgongona-inĩ, nĩ roho wa guoya. Roho wa guoya nĩguo ũtungataga kĩgongona-inĩ, na gĩgũtũma wone nginya atungatĩri nĩ mathiaga makaga hadabu. Atĩ mũndũ arĩrio kĩroto na kũu arokaga kwĩra ndaũrĩra, njĩra ũrĩa warota. Wanengerwo kĩroto kĩa bishop njĩra nĩngũthiĩ kũmwĩra. We atakĩrĩ we warĩrio nawe ndũthiĩ ũkome orote ũguũrĩrio ũrĩa hana. Ndutigane na ũcio warĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũnyararithĩtie kĩrĩa kĩo, nĩ tumĩte raini-inĩ, na kanitha ũyũ nĩ mũritũ tondũ nĩguo kanitha wa mũndũ. Wathe na wonje wothe wĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ugakoraga mũndũ nĩ aguũrĩrio ũndũ no ndangĩaria, bishop atakĩmũhete rũtharie. Bishop no thĩinĩ wa kanitha, reverend no thĩinĩ wa kanitha, pastor no wa kanitha thĩinĩ wa kanitha. Nĩkĩ tũra pastor, nĩkĩ tũra bishop, nĩkĩ tũra nurse thĩinĩ wa kanitha. Githĩ ti ngoro ĩno nĩgetha ĩkona Ngai na nĩ wamĩhingĩrĩria na nĩ yaguũrĩrio ũndũ, na tũgũkorwo kwĩragwo atĩrĩrĩ ndũkambe kuma thaa ici harĩa njarĩ nĩ harũrũ. Aguũrĩrio ũhoro waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. No ndũngĩrekwo warie kwanja ũrokorwo ndũhothaga we mũhothi ũronekana, ndũrĩ riboti ũngĩaria ũiguo. Thauti ya mũthĩni ũragĩra ngoro, ũũgĩ wa mũthĩni ũthiragĩra nda. No gĩtongona kĩngĩaria nonsense kanitha-inĩ nĩ gĩthikagĩrĩrio, as long as nĩ gĩgũkĩhotha rĩ nĩ atĩ ũngĩ. Nĩkĩo Jesũ oigire nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro wa cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai.
to nĩ kinyararĩte Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhonokia. Na tũreke tũgĩthoma na tũgĩtaũkwo kanitha ũyũ witũ wa kanana, Ngai witũ atũconjerie muonere wa maũndũ, mĩkĩre ya maũndũ ĩcenjie, mugĩre wa maũndũ ũcenjie. Mwathani arogocwo. Take njokere kamũra-inĩ ga 31 nĩgetha nyingĩre nĩ ga 31 kana nĩ gake nĩ gũkorwo gũtirĩ kĩgiria mũheane we ndũrĩ kĩgiria ũheane ũhoro no ndũngĩtĩkĩrio ũheane ũhoro inyuothe mũndũ hake nĩgetha andũ othe marutwo maũndũ na othe momĩrĩrio. Andũ othe marutwo maũndũ na othe momĩrĩrio. Nĩ twĩ thĩinĩ wa Korinitho, githĩ mũtiranyita harĩa tũrĩ. Haya, kamũra-inĩ ga 32, namo maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ anabii o ene. Hau nĩho ngwendaga naho nyite mũno. Maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ mũnabii mũnene ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona. Gũtirĩ andũ mang'athagia ta hunjia, ona arĩa ndĩnao nĩ ang'athia mũno na meyonaga mĩerebo ĩ kũraihu mũno. Nĩ matukũ manyinyi na nĩ matukũ matare. Bwana asifiwe sana. Wĩna kĩara gĩa kũnjorota, thiĩ na mbere na kũnjorota. Wĩna kanua ga kwaria ũrĩa ũkuga, thiĩ na mbere na kwaria. No nĩ ndĩho gĩtĩ-inĩ Theophilus Church, Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Ndaheana example nani. Wĩna moko mathaka mũno magemu mũno ona mathambĩtio magũikia. Nĩ ndaikĩria bishop guoko. Ona wanaikĩria reverend wanyu guoko. Ikia, thiĩ na mbere na gũikia. Waneona wĩ mũgima mũno kĩroho-inĩ no thingĩte mũno. No roho wothe wa mũnabii nĩ wathĩkagĩra mũnabii. Bwana asifiwe sana. Na njĩra ĩngĩ, tarora mũnabii mũthuri mũkũrũ ahotire kũũraga atĩa one mwaganu rĩ, one mũndũ mũũru rĩ, ahotire atĩa kũũraga mũnabii mũndũ wa Ngai, mũndũ mwĩthĩ. Na mũndũ ũcio wa Ngai nĩwe ũrathiĩ kwĩ Jeroboamu wa Nebati akamwĩra mũthamaki, kĩgongona gĩkĩ ũraka ndũbatiĩ gwaka, kĩgongona gĩkĩ ũrathondeka ndũbatiĩ gũthondeka wĩ mũthamaki, ũyũ nĩ wĩra wa ũthĩnjĩri. Akiuga ũyũ nĩ mũgũrũki, akĩmũikĩria guoko gũkĩaga gũcokana. O mũndũ ũcio tondũ arĩ na heavy anointing akĩhoera guoko kũu gũgĩcoka wega. Bwana asifiwe sana. Arĩirwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ o akĩnegenaga. Amen. O akiuga ũyũ ti mũndũ wa Ngai, ũyũ nĩ mũkũrũ. Ũkuga ti mũkũrũ no thikũ, waga kũmenyerera uge wa Ngai, waga gũtaũkwo nĩ Ngai, ũgũthikwo wĩ mwĩthĩ na ũnabii waku. Ngũthikwo ndĩ mwĩthĩ na ũnabii wakwa, ndaga kũmenyerera. Haleluya. Na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ngĩaga gĩtĩo, ndũhotaga kũpenetrate wega, ona ndũgĩa na breakthrough ya maũndũ. Ũkoraga maũndũ maingĩ nĩ gũstrain ũrastrain. Ke ngũhe thiri nĩgetha ũcenjie. No igua Milka Gĩtau na Mary Kaguma na nĩ mũndũ eritũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũcokere hau. Namo maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ anabii o ene. Amen. Ũguo ũngĩona mũtungatĩri ũtarathĩkĩra bishop wake kana reverend wake ũkamenya ũcio nĩ mũgũrũki wa icere. No ndĩramenya kana kũrĩa aroima.
nĩ roho wa wĩthĩ, nĩ roho wa ũnyinyi, nĩ roho wa anointing. Roho wa Ngai nĩ athĩkanagĩra. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ mangĩ magĩtũgagĩria mendaga gũtĩĩo mo. Macio nĩ tũkũmaigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika. Kamwe kũndũ mũrĩ gĩthĩ mũtirĩ o haha. Tũgĩthoma ma roho, matunda ma roho mothe kenda nĩ tũkaingĩra ibuku-inĩ rĩa Mika. Na nĩ tũkaingĩra ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. No kamwe kũndũ mũrĩ andũ a Ngai. Kamũra-inĩ ga 33 nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ, no Ngai ũrĩa ithuĩ tũtungataga nĩ Ngai wa ngũĩ, nĩ Ngai wa macindano, nĩ Ngai wa macindano. Ndakwĩra ngũikara ũguo nĩ ekuona. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ona angĩkorwo ena anointing ĩraburu. Inamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na hau nĩ njũĩ nĩ mũkũrakara. No rĩu niĩ mũkũrakara njoke ngome. Rũciũ thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wakwa ndĩna appointment rũciũ. Ndĩmwĩre rĩu rĩ ndingĩrĩte wĩra kiumia gĩkĩ rũcinĩ. Nĩ ũrona ta fatiki ĩthirathirĩte. Na no menya fatiki ĩkoragwo ĩhana tũgũrũki. Nĩ ona tũgũrũki ũcio thirathirĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ, no nĩ Ngai wa thayũ. We nĩ ũhunjagia Ngai wa thayũ harĩa ũkoragwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũkoragwo. Kana no Ngai wa rũmena, Ngai wa rũthũũro, Ngai wa ngũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ ma andũ arĩa maamũre mothe. Nĩ waigua nginya gwitũ. Mathĩna maya nĩmo monekaga makanitha-inĩ kwa andũ arĩa amũre mothe. Rĩu tũgagĩcoka haha kanitha-inĩ wa kanana, nĩho ndakwĩrire wĩ thĩiniĩ mũno mũno wa ibuku rĩa Korintho. Na nĩ kanitha mũritũ mũno. Tareke ngũcokeria kamũra-inĩ ga 33. Nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ, no nĩ wa thayũ. Ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ, kana yaku tiguo ĩroiga, ma andũ arĩa amũre othe. Ngũĩ ici ikoragwo kuo. Ũtaũkagwo atĩa nĩ kiugo gĩkĩ? Amen. Ndiĩ kana tũranyitanĩra, kana nĩ mũthamĩri andũ a Ngai. Ngai wa ngũĩ, Ngai wa kwĩgũtha gĩthũri, I'm so and so. Ngai wa macindano. Ngai ũrĩa twĩ nake nĩ Ngai wa macindano. Nĩ Ngai wa fashion and design. Hallelujah. Arĩa mĩigua ikana mũikare. Mũtithiĩte toro andũ a Ngai mũrĩ o hau, kĩũmĩrĩriei. Ta njokeriai kĩũria gĩkĩ. Ũgĩkuaga atĩa? Na ũgĩtaũkagwo atĩa? Na ũkĩnyitaga atĩa? Tũbatiĩ nĩ kuongerera ha? Tũbatiĩ nĩ kũrutaruta ha? Tũbatiĩ nĩ kũrũga ha twage gũthoma tondũ nĩ haratũhutia ithuothe. Thĩinĩ wa raini ya 34. Atumia rĩ, marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre. Macio mahiga. Nĩkĩ na nĩthiĩ twambĩrĩirie kanitha? We twĩ kanitha-inĩ wa kanana na nĩ wa andũ individual. Na githĩ ndiakũprepare. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũkĩrĩ mũtumia ona haha atumia akĩrĩ waingĩ. Ũtaũkagwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩa? Atumia rĩ, marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre. Amu gũtingĩheanwo rũtha maragie. Wega no maikarage marĩ agwathagwo o ta ũrĩa watho onaguo ũtuĩte. Nĩ watho ũrĩkũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩria gwetha kamũhuko ga tũmahiga
to nĩ ũgũikangia no kaĩ ti kũnyita haha uhunjirie ma atumia itu atumia anyu atumia aya Bwana asifiwe sana. Ndenda mucokie ciũria ici ndimwĩrire mucokie mothe nĩ mũgũcokia ciũria ũtaũkagwo nĩ ũndũ ũyũ atĩa itanamwĩra ũrĩa niĩ ndaũkagwo itekuongerera kairia kai kana gakururo gati itekũrutaruta ndikae kũrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Haya na menda kũrutwo ũndũ thĩinĩ wa 35 nĩ moragĩrie athuri ao ene kwao mũciĩ amu mũtumia angĩaria kĩũngano-inĩ gĩa kanitha ũguo watuĩka ũndũ ũngĩconora andũ. Ke ndĩgite rĩrĩ mwathani tiga kũndora ũru brother tiga kũndora ũru my sister twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiagona nĩ ngomongo nĩguo Goscharoria aroiga ti bahiti tũhiga ici nĩ ngomongo. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai wainĩte Paulo arĩ itũũra-inĩ rĩa Athene ndiũĩ nĩ wainĩte rwĩmbo rũu. Andũ acio ũrĩa matũũrĩte na ũrĩa maikarĩte ai gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩaiguire na gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ moĩ na ndiroiga nĩ ũru kana nĩ wega niwe ũĩ kana nĩ kũrutaruta kana nĩ kuongerera tũnjĩkĩre helmet nĩguo Waithĩra wa Njoro aroiga. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga nĩ tondũ mũrĩ andũ a Ngai na ũrutani wa Ngai nĩ wa Ngai. Atumia ũngĩmorio rĩu nĩ athuri arĩkũ tũroria nĩ athuri arĩkũ rĩu nĩ ũcio ũrerwo ũrie kĩũria ũcio tanatiga warugĩra ndubia rũcinĩ ucio tanatiga wahe tũmaĩ twa gwĩthamba amen na rĩngĩ nĩ mũrebi hau nĩ ndĩrenda tũthiĩ Ngai nowe wĩna thiri ya kiugo gĩaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Roho Mũtheru nowe wĩna thiri ya kiugo gĩkĩ nĩ njũĩ nĩ tũgwenderera nĩ njũĩ nĩ tũgũcarĩrĩria no ndakũhe homework tiga gũtinda ũkĩnoga nĩ ndakũhe homework atĩ na menda kũrutwo ũndũ nĩ moragĩrie athuri ao ene kwao mũciĩ na nĩ mũthuri ũrĩa ũtendaga kuona tondũ nĩ wa bodaboda ti ndarĩ kũndũ inũkagia ũkĩmũragia nĩ mũthuri namba cigana nĩ namba ĩmwe tondũ e gwaku amen. Kwaya gũkorwo wĩ ona nĩwe mũru mũthuri guo nĩ mwega nĩwe mũthũkagia nĩwe ũtũmaga eke atĩ nĩ mũthuri ũcio ũtendaga kuona ũcio ũhũraga mahiga no ũcio mũrĩu piũ ũcio inũkagia mũrĩu nĩ ũcio no ũcio ũtũraga ugaga nĩ mũmaraya nĩwe ũrerwo ũrie kĩũria no ũcio ũtũraga ugaga nĩ ombanĩte ithuĩ naĩ tũgũkĩombwo wombĩtwo kĩhikio ucio nĩwe ũrerwo ũragio maũndũ ndikani ũranyita ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ na nyendaga kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩhoĩ nĩgetha mũtikae kũmaka na mũtikae kũhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũtiramba kwaria ũhoro wa athuri ahonoku mũtikareke twambe twarie ũhoro wa athuri ahonoku haha tafadhali.
amba woe muthuri ucio waku mũũru ucio taheaga nginya sapa nĩ kũrakara nĩ ũrĩa mũũru atĩ ona wamuona ugaga ĩno nĩ ngima na hatirĩ ũyũ nĩ muthuri namba cigana nĩ namba ĩmwe nĩguo ndakwĩra mzee namba moja ndirenda twambe twarie ũhoro wa athuri ahunjia ndirenda twambe twarie ũhoro wa athuri ahonoku ndirenda twambe twarie wacio makoragwo manyarirĩkĩte thĩinĩ wa society nona muthuri ucio nyuaga Bwana asifiwe sana agethugumĩra harĩa alafu agacoka akaingĩra akoragia ciana nĩ mũnjũĩ nyũkwa mwĩraga niĩ ndĩũ atwĩraga we nĩwe baba rĩu akamenya atĩrĩrĩ ona rĩu gũtirĩ mũthuri ũngĩ ũkaga kũndũ kũrĩkũ mwathani arogocwo nĩ mũgeretie mũno nĩ ndona nĩ mũndĩri twacokia niĩ ndaũkagwo tondũ mũtumia nĩgeriai gũcokia andũ a Ngai nĩ ngũthoma message ciothe niĩ ndaũkagwo tondũ mũtumia akoragwo ahananĩtio na roho mũtheru amen endagwo anyitĩrĩre kanitha na mũthuri akahananio na Jesu Kristo endagwo taikũrũkia message yothe ikĩgũthomera nĩmo abange kũrĩa rũtha mbere ya gũthiĩ gũtungata kũria rũtha mbere atanathiĩ gũtungata Bwana asifiwe na mumenye ithuothe twĩ kĩrathi ndũgatue atĩ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũĩ no roho mũtheru no ndenda wambe woe mũthuri ũcio waku ũnyararĩte mũno mũthuri ũcio waku ũthũire mũno mũthuri ũcio waku ũhũrithanagia na andũ anyu mũthuri ũcio waku ũmenithanĩtie na andũ anyu othe ndenda wambe ũmuoe haleluya ũyũ ndarĩhaga nyũmba mũtua kũgũra wangi magũraga kuota tutihũnaga alafu acoka tũigĩra ngima metha-inĩ arĩaga nginya ya ciana rĩu ndenda woe athuri acio ũramena tutikwamba kuoya athuri ega ahonoku a Theophilus Bwana asifiwe sana ni modeli to msee namba moja Margaret Wangari Mirwajira roiga msee namba moja Margaret Wangari roiga amen we are running bishop amen ndĩrenda mũkene ũguo nĩ kũmenya tũrathoma nĩ gũthoma tũrathoma Nyambura aheo gĩtĩo o ũrĩa atariĩ mũthuri amen Ngai atumia matihũraga athuri ciugo icio nĩ cia andũ matarũaga na athuri mũraria ciugo ng'ima na mũtirumaga athuri Bwana asifiwe sana niĩ hakwa ndaũkagwo mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ na hananĩtio na Ngai nĩ kiugo amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Margaret Wangari no gwĩthekera mwena Virginia mũkĩna ithira wa njoro roiga atĩ mũtumia arũgamĩrĩire kanitha kwoguo nĩwe ũbatiĩ kwamba gũthiĩ thĩinĩ athaithanĩrĩre kĩgongona Mina Wanjiku tareke salvation starts at home and ends to the church amen Mwathani arogocwo nĩ ndenda mwaragie ũhoro ũyũ nĩgetha nyite kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ mbara nyingĩ na nĩ ũndũ wa andũ kwenda kũrĩa rĩ no ũndũ ũmwe na kiugo kĩa ngũrwe ngũrwe giaga ahonokie higia ahonoki mũno na ciĩ mbeca cia narua ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ ũtaũkagwo kiugo gĩkĩ atĩa maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tareke njokere rĩngĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 34 atumia rĩ na kwanja ha gũthoma nyanĩrĩire sawa sawa rĩu ũmenye nĩ inyuĩ Kenya Nation Worship roiga atĩa mũthuri nĩwe mũtwe wa mũciĩ Ngai agĩathana mũtumia athagwo ino atumia arĩa matandĩkaga Catherine atumia arĩa matandĩkaga meko atĩa tondũ meko ingĩ atumia matandĩkaga na itumi iria maheanaga atĩ athuri ao nĩ aremi Mwathani arogocwo
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno. Ĩni. Haha ngũthoma nyanĩrĩire kamũra-inĩ ga 34 tondũ nĩndĩramenya nĩ harahutia Awini Claire, God's Child, Liz Mwangi, arabu niĩ nĩwamenya ndĩ mũndũrũme. Rĩu haha rĩu ũkĩreke thome na ngũtoko. Atumia rĩ marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre amu gũtingĩheanwo rũtha maragie wega no maikarage marĩ agwathwo o ta ũrĩa watho onaguo ũtuĩte. Amen. Nĩwakiona hau ndahona tarĩ ndathoma tarĩ ritania ndĩrakiuga na menda kũrutwo ũndũ ani watumia hujia mang'ũrĩkagĩra haha hujia atumia mang'ũrĩkaga we no tũtikuongerera na tũtikũrutaruta. Amen. No nĩ tũgũtarĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Sawa sawa. Nĩgetha rĩu mwamba mũige mahiga thĩ. Sawa sawa. Na menda kũrutwo andũ nĩ moragia athuri ao ene kwao mũciĩ. Haha rĩu mũndũ agakiuria atĩrĩrĩ rĩu marĩ oke wa kane rĩ na niĩ ndĩ kiugo-inĩ na nderwo thiĩ ndĩmũrie ngũmũria atĩa na ndarĩ ũndũ ũyũ wa Bibilia. Kĩndũ kĩa mbere ngwenda ũnyite na ndirĩ anja ndĩrakũhe. Mũciĩ woimire kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Mũciĩ woimire kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Njatũkano ya mbere yarehirwo nĩ mũtumia kuma ũthamaki-inĩ wa nduma. Athuri makiona mũndũ ũyũ mũka nĩ egũtũhe ũhoro, nĩ egũtũtigithũkania na mũtũmbi. Njatũkano ĩkĩambĩrĩria. Njatũkano ĩno tiga nĩ mũrũ wa Ngai, tiga nĩ Jesu Kristo mbarĩrie gĩtũra gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia ndũrĩ wona. No ũhoro ũcio no tũkũũthoma ihinda rĩaguo rĩakinya. Amen. Githĩ ndwakĩhũthahũthĩrwo rĩu. Haya. Na menda kũrutwo ũndũ nĩ moragĩrie athuri ao ene kwao mũciĩ. Amu mũtumia angĩaria kĩũngano-inĩ gĩa kanitha ũguo watuĩka ũndũ ũngĩconora andũ. Mwathani tũtinaruta na tũtinongerera na tũrathoma tũkeiguĩra. Nĩ atĩa ũhoro wa Ngai wakĩambire kũhunjanĩrio nĩ inyuĩ kana wariũkire o kũrĩ inyuĩ iki? Nĩ atĩa ũhoro wa Ngai wambire kũhunjanĩrio nĩ inyuĩ kana wokire kũrĩ inyuĩ iki? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau Johana nĩ agatũteithia. Mwathani arogocwo. Ibuku rĩa Johana nĩ rĩgũtũteithia. Johana mwendwa. Bwana asifiwe sana. Haya. Tareke ngũthomere kamũra-inĩ ga 27. Mathaa no marathiĩ na nĩ mathiĩte wega. Ongorwo kũrĩ mũndũ wonaga tarĩ mũnabii kana ta arĩ na maũndũ ma kĩroho-rĩ, mũndũ ũcio nĩ akĩmenye wega atĩ maũndũ macio ndĩramwandĩkĩra nĩ marĩa mathanĩtwo nĩ Mwathani. Ongongerera kana ũrutarute. Haya. No nĩ tũkũgĩa na reference ya kiugo gĩkĩ o kanitha-inĩ ũyũ wa kanana. Mwathani arogocwo. Tareke njokere. Ongorwo kũrĩ mũndũ wonaga tarĩ mũnabii kana tarĩ na maũndũ ma kĩroho-rĩ, mũndũ ũcio nĩ akĩmenye wega atĩ maũndũ macio ndĩramwandĩkĩra nĩ marĩa mathanĩtwo nĩ Mwathani. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 mũra-inĩ wa 17. Jakubu nĩ ibuku rĩrĩkũ? Rĩkoragwo ha Jakubu. Yakwa ina Jakubu kweli. Tahumbũria imũnjĩre nĩ
nĩ ndakinya tareke tũingĩre Jakubu 1 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 ndake twambe tũthome kuma 15 wambe ũnyitĩrĩre hau ũguo. Namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ maciaraga wĩhia, naguo wĩhia wakũra-rĩ ũgaciara gĩkuũ. Njokere rĩngĩ thĩinĩ wa Jakubu 1:15, namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ maciaraga wĩhia, naguo wĩhia wakũra-rĩ ũgaciara gĩkuũ. Amen. Ariũ a baba inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio, tigai kũhenio. No igua nĩ mwakanio kũhenio. Haya, mũra-inĩ wa 17, ũheani o wothe wa maũndũ mega ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka, ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ũheani o wothe wa iheo ciothe ũheanagĩrwo igũrũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ. Iheo ici taririkana mũtumia wetagwo Debora ahetwo kĩheo kĩrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai na ateithagia Aisiraeli atĩa. Taririkana mũtumia wetagwo Ana wa Panueli ahetwo kĩheo kĩrĩkũ na ateithagia Aisiraeli atĩa. Taririkana mũtumia wetagwo Tabitha kana Dorokasi, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo thĩinĩ wa Tũmwo 9 mũra-inĩ wa 46, ateithagia kanitha wa Ngai atĩa mahinda-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ atumia mahonokirio kuma waganu-inĩ na makĩanĩrĩra ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtumia Mũsamaria-rĩ, ũrĩa ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, nĩ harĩ mũndũ ũrakomentire ũndũ ũcio mũno, atĩ ndarecirĩtie maĩ macio ma gĩthima kĩu gĩa ithe wao Jakubu no gĩkorwo na munju, ndecirĩtie no gĩkorwo na ndinoho, ndecirĩtie no gĩkorwo na njũrũri. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra nĩ akena mũno nĩ revelation ĩyo, na nĩ maĩ marĩa aroimana, maĩ marĩa kwanja aroimana-rĩ mena gĩko. Bwana asifiwe sana. Ndakenire mũno nĩ mwarimũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa komentire kiugo kĩu. Niĩ nĩ ndũraga hunjagia na ndutanaga mũno na CRE thukuru, nĩ mwarimũ wa secondary, no ndindecirio na tondũ aroima na maĩ maya nĩma no makorwo na gĩko, no makorwo na munju, ona tiga kũnyotora mũndũ, no makorwo na indo icio cia gwetirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo nĩ ora hanini oka nĩ ngũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Twagweta atumia igana, twagweta Dorcas, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo, Tabitha, Dorcas nĩ rĩtwa rĩmwe. Nĩ twagweta Ana wa Panueli, nĩ twagweta Debora mwarĩ wao. Bwana asifiwe sana. Haya, twacoka tuiga atumia arĩa marĩ aganu-rĩ, twakĩgweta my evangelist, twagweta mũtumia ũrĩa wa gĩthima Mũsamaria. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũngĩ ngwenda tũgwete tũririkane wetagwo Rahab. Haleluya. Nĩ athaitĩire maguta ma Ngai. Abotige kũgweta Hana. Hana nĩ gũciara aciarire mũnabii.
hana nä gå ciara ciarire må nabii Rahab na nä twagweta Debora Ngai amå rathime må no tareke tå coke thä inä wa ibuku rä a Jakubu tå cokere hau kamå-inä ga 17 tå tikae kwä nyarara må no na tå tigakäae gå kä å ra kanitha. Yes, Abigaili arĩ ũtungata-inĩ. Mũthuri wake etagwo atĩa? Mũthuri wa Abigail etagwo atĩa? Marĩtwa mwĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ mũĩ Mwathani arogocwo. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, Hana wa Panueli gũkorwo akuithia mũthuri na agĩthiĩ gwĩtũria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, ũndũ ũcio waheanĩirwo igũrũ. Mwathani arogocwo. Tareke njokere kamũra-inĩ ga 17 nĩgetha ũnyite. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ mwene, motheri ma thĩ, motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Nĩ ũranyitithania na nĩma acio me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2 Sifira na Pua aya nao merirwo moragane makiuga we mũthamaki atumia ahibĩrania nĩ ahiũ mũno we na atumia nĩ ũgĩire kĩinde mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwahũthĩrwo rĩu, nĩ mwahana ta mũrahũthĩrwo, no tũtirĩkĩtie sawa sawa. Ndona ndĩmũhũthahũthĩrie mũtikae kũritũhĩrwo mũno, tondũ mũmenye ona our mom Reverend Rachel nĩ mũtungatĩri. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũtungatĩri mwĩte ũcio no ndute ũira wake ũhoro wa koro yake na Ngai. Grace Waman ya Hulda the prophetess. Amen. Haya nĩ mũĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Koro ya Ngai nĩkĩo ndathoma kiugo gĩkĩ. Ũheani o wothe wa maũndũ mega. Nĩ kũrĩ na atumia mahetwo iheo njega. Nĩ moiga mahiga thĩ anga kabaingĩre kwa mũndũ mũrare mũmakuĩte, no ndona atĩrĩ ndahota gũthũkia kanitha na nĩ Friday, alafu no menya ũmũthĩ no nginya ngerie kwĩka atĩ nĩ ũndũ wa sadaka. Amen. Ngai witũ ndĩmwĩhokeku, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngwendaga kũmũhighlightĩra ũguo nĩgetha mũtikone tarĩ mbara ndĩnayo na atumia. Aca nĩ kiugo tũtingĩrũga kiugo na gĩthomo ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Na nĩkĩo na ithuĩ twamba kũrora athuri arĩa arebi, athuri arĩa matagũraga mũtuko wao, arĩa marĩhagĩrwo nyũmba nĩ atumia no nĩ gũkĩaga mbeca magĩa nĩ marĩrĩha. Athuri arĩa mathagwo nĩ atumia nĩ makona Ngai. No haha no mũremwo nĩ gũcokia tondũ nĩ mũrĩ ahonoku na nĩ mũĩ maandĩko moigaga ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe.
Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Hau rĩu kĩũria kĩrĩa mũtangĩhota gũcokia nĩ ndĩmũcokagĩria. Amen. No tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndarora rĩ, ndona mathaa maitũ ta mathira. Ngai amũrathime mũno. A woman stands in for the church and should always be submissive to the man, because the man is the head of the house. Adikite wega. No nĩ tũkwenda tũchunguze kana atumia aitũ nĩ matwathĩkagĩra. Nĩ kwenda ũchunguze kana we Peter Kimani waku nĩ agwathĩkagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 38. Wakorwo nĩ ũkũrigwo rĩ, ũikare ũrĩa ũmũrige, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Wakorwo wĩ kĩrimũ ũikare ũrĩa ũkĩrimũ, tondũ anga nĩ ũroneka ta ũtangĩũhĩga ũmũthĩ. Haya, na ũmenye harĩa tũrambĩrĩirie. Haya, tareke tũthome kamũraini ga 38. No rĩrĩ, akorwo kũrĩ mũndũ ũkũrigwo nĩ ũguo, ũcio nĩ agĩikare arĩa ũmũrige. Yaku nĩ ĩroiga ũguo Biblia. Kamũraini ga 39. Ũhoro wa gĩkinya hau ariũ a baba rĩ, kĩĩrithagĩriei mũno kũheanaga ũhoro, naguo ũhoro wa kwaria thiomi rĩ, mũtikaũkananie. Mũtikaũkananie. Nĩ waigua nĩ ũhoro mũhĩtũkie. No ithuĩ tũhĩtũkagia tũkoiga nĩ wakwa bishop nĩwe ũthiomaga gwitũ. Ĩĩ nĩ mũthiomi. Ti cia bishop thiomi nĩ nginya ciaku, tondũ wĩ mwĩte na wĩ mũthuri na wĩ mwamũre na wĩ mwĩtĩkĩrie. Tareke tũcoke harĩa ũguo thĩinĩ wa kamũraini ka rĩrĩ ga 26 wonaga gĩcokera haha gĩũka kũrĩkia. Kamũraini ga 26 biro igatĩrĩrĩ, ta kĩrekagei maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ mongerereke hinya. Kamũraini ga kũrĩkia karoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ maũndũ mothe ta nĩ mekagwo na mwĩkĩre ũrĩa wagĩrĩire na mekagwo na kĩharĩro kĩega. Ndiũĩ kana andũ nĩ marĩ kĩharĩro. No nĩ andũ matarĩ kĩharĩro wĩra-inĩ wa Ngai. Nũĩ andũ meciragia kũgĩa kĩharĩro nĩ kũbanga itĩ wega. Andũ meciragia kũgĩa kĩharĩro nĩ kũhuraga kabeti gagathera wega. No wega nĩ karabatarania gaikara ge gatheru. No nĩ tũrabatara kũgĩa kĩharĩro kĩa ngoro ici. Nĩ ndĩrabatara kũgĩa na kĩharĩro kĩa ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Reke njokere rĩngĩ. No rĩrĩ maũndũ mothe ta nĩ mekagwo na mwĩkĩre ũrĩa wagĩrĩire. Maũndũ mo nĩ 46 nĩ 40 nĩkĩ? Asa nĩ 40 kwanja. Ĩyo ndinanyita wega na nsabajiko nĩ atũmwo 936 40. Ĩrĩa ngwarĩtie nĩ okay nĩ 36 ya horo wa Tabitha na Dorokasi. Hau tugire tutikwamba kwaria tutirĩkĩtie. Nĩ tũkũrĩkia. Sorry. Twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 14 rĩu twĩ kamũraini ka 40. No rĩrĩ maũndũ mothe ta nĩ mekagwo na mwĩkĩre ũrĩa wagĩrĩire na mekagwo na kĩharĩro kĩega. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe mangĩkwo ũrĩa magĩrĩire
na mekuona kihariro kiega gutire mbara. Maguta nĩ Ngai ũitanagĩrĩria, maguta nĩ Ngai ũrekagĩrĩria, marĩ ma Mũyunani kana Mũyahudi, marĩ ma mũnabii mũndũ wa nja kana marĩ ma mũndũ mũrũme. Mwathani arogocwo. No kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ kũmisiusi maguta maya. Nĩ tũmisiusaga maguta maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Lekei tũgĩe na ũũgĩ wa Ngai, tũgĩe na ũmenyo wa Ngai, na tũgĩe na ũtaũku wa Ngai. Nĩ tũgũcoka na thutha hanini ihinda rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa ciũria iria ngũrio thutha ũyũ, na nĩ njũĩ nĩ ngũcicokia. Mwathani arogocwo. Na ndamwĩra tũtingĩikia mahiga mũno, tondũ ona our mom Reverend Rachel nĩ mwĩte nĩ ndungata ya Ngai, na nĩ confirmaga nĩ mwĩte, na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ mwĩte nĩ arĩ koro ya Ngai, ti koro ya kwĩigĩrĩra. Na ndiramũhũrĩra ndebete tondũ nĩ mũtumia wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ arĩ koro ya Ngai. Na ingĩtio atumia arĩa ete me koro ya Ngai nĩwe ingĩamba kũneana, acio angĩ ndimathũrimĩte wega, no gũkĩmathũrima. Amen. Ngai to mũrathime na mwĩke wega. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga tũtekũrũgĩrĩra raini ona ĩrĩkũ, tũtekũrutaruta na tũtekuongerera, nigetha wa kũigua kaigua, wa gũtaũkwo agataũkwo. Roho Mũtheru wa Ngai arogũtaũrĩra maandĩko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya, nĩ thengio nĩ kũhonokia atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nini. Tũhe ũtaũku na tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma wa kiugo gĩaku, tondũ noguo twerirĩirie o kĩambĩrĩria mwaka ũyũ kĩambĩrĩria. Roho Mũtheru wa Ngai amohĩgie na amahe ũmenyo. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, njĩkwĩra maandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa sadaka cianyu. Arĩa mahũthĩrĩte paybill number 400-1981, arĩa mahũthĩrĩte account number ya kanitha, arĩa mahũthĩrĩte namba ciakwa 0722475544, 0720443464, na ya Reverend 0721279982, Ngai witũ amũrathime. Icio nĩcio namba iria tũhũthagĩra nĩ tondũ wa maruta maitũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũhe hinya na amũhe ũhoti, na Ngai witũ amũtirĩrĩre na amũmenyerere na amũikaragie na amũrĩithagie na amwĩkagĩre hinya maũndũ-inĩ mothe. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mũrorathimwo nĩ Ngai, mũrotũrio nĩ Ngai, mũroiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai aroetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ndahitha ũtungata wanyu thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
ona ni ndahitho tungata wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngetĩkia ihinda nĩ ikinyu Ngai ahũthĩre andũ arĩa marĩ ake. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salome wa Mbui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Theophilus TV, Murata.